Oh, nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũyũ nyenda mũno tarantantantarirari wewe reke kũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi ũkanjĩta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩ muothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu handũ twĩtaga Kamakis gũkũ mwena wa Eastern Bypass na tũkĩte mũgũnda wĩtagwo Golden Chicks Agency. Aya wĩra wao nĩ gũkũria njui nawe wĩ ta mũrĩmi ũgoka ũkagĩra na to ũguo we wĩ ta mũrĩmi nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ hihi no nyone ngũkũ kana no nyone njui cikũhota gũkorwo cikĩrekia matumbĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwakinya nĩ gwĩkĩra nyama rĩ ngũkũ ĩyo no ĩkĩre na nyama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to ũguo gũkũ no mathomithagia we mũrĩmi magatigĩrĩra no wagĩa na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire wa kũhota kũrĩithia ngũkũ ciaku na tũkauga thikũ ici tugaga nĩ kilimo biashara nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ tũtietinda haha cai na karareke tũingĩre kuo tũmenye ũndũ tũrĩa kĩhana akĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe twaririe ati nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki to vaccinate from day 1. Haya na day 1 hatchery ni Marex. After 6 days ugathi agrovet ni yo hau hakuhe bari zenu mwikuo wega ngwiciria kumutanga inyuothe haha nginya little one junior hai habari yako mwarimu wi mwega muno ndi mwega giki ni kirathi no kwenderea marenda gukorwo magithoma ni ndera kumutunya mwarimu wanyu ndagika imwe na ni njui no aricokereria etiguo na tondu ndirakĩona hari ona mwarimu ungi haha ri ona kende guthomithia uyu etagwo atia uyu etagwo Ndungu wajuguna yes na kĩario gũkũ mũrutaga wĩra ũyũ mũrĩ o hamwe asante sana rĩu Ndungu ri ukireke ngutigĩre andũ a gũthomithie nawe ũndongoria ũnyonie kũrĩa tũgũthiĩ gũthomera etiguo hau egũtigĩire ri endere nona ngũkũ ĩno ũngĩmĩiga handũ hena maĩ no kũ korwara thank you toka ituthome asante sana good tukuingira guku I see guku nikuo tũbundagira tũcui no mũhaka twambe tu disinfect magũrũ thank you no ũtheru tondũ tũcui twendaga gũikara kũndũ kwĩna ũtheru mũno haya rĩu guku kĩmiti eni tuthongio haha nigetha riu tuhote gukuhiriria bruda-inĩ ĩno ha mari twajĩtagwo Njeri wa Njuguna niguo na guku nĩ Ruiru Kamakis kwa Golden Chicks Agencies yes guku tũrutaga wĩra wa tũcui kũbrood na twendagia kũbrood tũcui twa layers na twa kienyeji. Brooding nĩ kuga atĩa na hĩndĩ ĩrĩa wauga brooding wĩ ta mũrĩmi ũcio nĩ ũrĩmi ũrĩkũ? Brooding nĩ kũrera tũcui kuuma twĩ tũnini tũkoragwo twĩna challenge mũno kuma gegathi kwĩ ĩmwe na maybe ya tukinye mweri ũmwe niguo na thabarĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩ hũthũ no nyende kwamba kũmenya hihi brooder nĩ kĩ na hihi nĩkĩ na kĩ kĩrabatarĩkana thĩinĩ wa brooder ĩno kana hau gacui kau karoka gũikara hagĩrĩirwo gũkorwo harĩrĩirio na njĩra ĩrĩkũ? Ka brooder kagĩrĩirwo gũkorwo ke kanyamũ gatarĩ na kona nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria tũcui gũthiĩ kona-inĩ tũgeka atĩ tũkakomanĩra. Haya so brooder yagĩrĩirwo gũkorwo wa mbere ĩkorwo ĩna rugarĩ mũiganu na gwĩciria warora ũguo nĩ ũrona haha thaa ici tũrahũthĩra rice husk tondũ nĩyo ĩ available gũkũ so tũramĩtũmĩra tondũ wa kĩ nĩguo ĩtũteithie wa mbere kũgirĩrĩria kũihũga wa kerĩ kuongerera rugarĩ. Hihi no twende gũkorwo tũkĩmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩa mũtigĩrĩirie atĩ gũkũ nĩ gũkũgĩa na ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire ũrugarĩ ndũnakĩra kana wanyiha thĩinĩ wa brooder? Gũkũ gwitũ tũrahũthĩra thitima no mũndũ no ahũthĩre makara kana angĩ no mahũthĩre gas no nĩ kũringana na kĩrĩa kĩ available kũrĩ we no ithuĩ haha tũrahũthĩra thitima na ona ngĩrora gũkũ nĩ ndĩrona nginya kwĩna thermometer nĩno nĩ ya gũthima rugarĩ tũtarĩrie wega ĩteithagĩrĩria na kĩ na ĩgũteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Ĩteithagĩrĩria kũmenya gĩthimo gĩa rugarĩ nyũmba ĩyo nĩguo rĩrĩa wĩ mũnini ũkongerera rĩrĩa wĩ mũingĩ naguo ũkamenya ũrĩa kũnyihanyihia. Mũrĩmi nĩ oka nĩ agĩra tũcui twake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena vaccine ĩrĩa egũthiĩ kũhũthĩra kana hihi agĩrĩa egũthiĩ kwambĩrĩria gũkorwo akĩhũthĩra nĩ thutha wa gũkua njui ciake? Nĩ kũringana na the age ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩenda gacui gaku. Angĩkorwo nĩ twa mũthenya ũmwe nĩ tũkorwo twĩkĩte vaccination ya Marex ka mũthenya ũmwe ka thikũ mũgwanja
ukanjĩrĩria na vaccination program. Twanjagĩrĩria na Newcastle vaccine tondũ nĩyo common kwĩ ngũkũ. Tugathiĩ ũguo gakinya thikũ 14 ukahe nguboro, and then thikũ 21 ukahe nguboro rĩngĩ, ugacoka ukahe Newcastle at 28 days, and then he full pox ĩthecagwo twĩna 8 weeks, that is 2 months, and then ukahe full typhoid at 12 weeks, and then ngũkũ ĩyo rĩu ĩgathiĩ na mbere kumagia na hau. Gacui gekwambĩrĩria kũrĩa mũthenya ũrĩkũ, na hihi irio iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkahe kuma rĩrĩa gekwanjia gũkorwo gagĩkũra gathiĩte na mbere? Haya, gacui kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩanjĩrĩria kũrĩa ka mũthenya ũmwe, na tũcui twa mũthenya ũmwe tũtirĩaga mũno, tondũ gacui ka mũthenya ũmwe kagĩrĩirwo kũrĩa between 10 grams na 15 grams. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna tũcui 1000 gacui kamwe gatiagĩrĩirwo kũrĩa 10 grams, kũmaanisha tũcui 1000 twagĩrĩirwo kũrĩa kilo 10 per day wiki ya mbere. Wiki ya kerĩ tũkũrĩa between 15 grams and 20 grams, na kau no gacui kamwe. Ũguo angĩkorwo karĩa 20 grams times 1000, so tũgoka nĩ kilo 20 wiki ya kerĩ. Rĩu ũthia wongereire o ũguo 10 grams per week, 10 grams per week, nginya rĩu ĩgakorwo a fully grown chicken. Gacui gaka gakĩenderea gũkorwo gĩkũra, nĩ harĩ mogwati marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra nĩgetha ngũkũ yaku ĩngĩatuĩka nĩ yakũra ĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ta magwati marĩkũ kana nĩ ta mĩrimũ ĩrĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgitĩra nayo? Ũtheru rĩ, no mũhaka ũmaintainwo nyũmba ya ngũkũ, kwanjĩrĩria na gũthambia indo cia ngũkũ, that is drinkers na feeders every day, na mekaga sure foot bath throughout ina disinfectant, na ugacoka uga prevent andũ aingĩ kũingĩra, tio mũgeni woka akaingĩra. Ndarorĩria mũndũ urauga atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo na ngũkũ cia kienyeji na nĩ cirekagia matumbĩ. Koguo niĩ ndathiĩ nduka tondũ ndĩrakora hatirĩ na kienyeji layers, ndikũgũra kienyeji layers, rĩu ngweterera nginya rĩrĩa na hena irio cia layers, ngaga kũgũra cia layers, ngeterera nginya ĩrĩa nyandĩke kienyeji layers. Rĩu cia nĩ njĩra njega ya kũrĩithia? Aca, ngũkũ angĩkorwo nĩ ĩrarekia, ngũkũ yagĩrĩirwo kũheo layers. Layers na hatirĩ irio ingĩ nĩ layers. Ko rĩrĩ no rĩtwa? Rĩu no rĩtwa. Yes. Ũguo ngũkũ angĩkorwo nĩ ĩrarekia, whether nĩ ya kienyeji kana nĩ ya layers, yagĩrĩirwo kũheo layers as long as nĩ ĩrarekia kĩmiti. Hau nĩho tũkwamba gũikĩria, no tũgĩcokereria nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũiguaga kĩndũ gĩtagwo hatchery ĩrĩa ĩkomagĩrĩria gũkomereria kũu matumbĩ, nao makoragwo na hatchery tiguo? Nao mũrĩmi ũrĩa ũngĩ wa ngũkũ icio cia gĩcenji nake hatchery yake nĩ ngũkũ. Nĩ tũkwenda kũmenya hihi thikũ cioyaga cigana, na nĩ tũkwenda kũmenya ona mũtũrĩkĩria wa njui icio ũkoragwo hana atĩa, na nĩkĩ tũkuga rĩu tũingĩre thikũ ici kilimo biashara, kilimo kĩrahota gũgũteithia na hote kũmenya rĩrĩa gũka gũkũ kwa golden rĩ, hihi nĩkĩ kĩu kĩhotanĩire. Reke twambe tũikĩrie, no nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.